Timu cia Kenya ni Malkia Strikers rodumwe na aruna ao kuma bũrũri wa Cameroon. Tigiti wao wa gũtungata mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia World Cup ũrĩ tayari, na nĩ thutha wa timu ici gũkorwo cirĩ cia mbere na kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. No ona kũrĩ ũguo, timu ici irĩ mũciĩ wa Cairo, kũrĩa irathima na hinya ngucanio-inĩ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Mũthĩ wa ira Cameroon kĩgũtha Botswana na ceti 3-0, na Malkia Strikers magĩkurumania Algeria na ceti o ta icio. This match we have played not very good, but we have managed to win 3-0. We hope to improve as we go on in the next match. We have not really reached the climax of our game, so we hope next match we are going to play very well. Ũmũthĩ Malkia marikire kĩharo na iretu kuma bũrũri wa Botswana, kũrĩa makurumanire na ceti 3-0 cia pointi 25-16, 25-18 na 25-11. Athaki ta Janet Wanja na Jane Washo na arĩa nĩ marĩ na ũmenyeri wa ihinda iraya marĩ na ũteithio mũnene harĩ timu ĩno. Against Algeria haikuwa rahisi na pia haikuwa ngumu. Hatujacheza kulingana na uwezo wetu, but hiyo inakuwa kawaida ya game ya kwanza, so we are hoping tomorrow's match against Botswana we will improve. Mbĩtĩka cia World Cup igatabanio mweri wa kenda mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Japan. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.